Thengiũ mũno Wambũi wa Macharia, mũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Naivasha, na mũthenya wa ũmũthĩ tũramũrĩka hathara kana ũthũkangia ũrĩa ũragĩthire na mbere mũthenya wa ira hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kũririkana mũthĩ wa Sabasaba. Na ndagĩka ĩno kana kwa ihinda rĩrĩ ndũgamĩte nja wa ceceni ya borithi kana ceceni police post ya Viwandani kũrĩa ũthũkangia ũrathire na mbere. Na ũthũkangia ũyũ o ta ũrĩa mũrona thutha wakwa nĩ atĩ itoi kana ekinaĩ arĩa marethaĩte na indo cia gũthũkangia nĩ maragĩtharĩkĩire police post ĩno ya Viwandani na maragĩtuĩka a gũthũkangia na maratuĩka a gũcina police post ĩno. Police post ĩno ĩ mwena wa Kanjũ kana itũra-inĩ rĩa Kanjũ gũkũ o thĩinĩ wa taũni ya Naivasha. Na o ta ũrĩa mũhũri mbica witũ aratuonia nĩ atĩ ũthũkangia ũyũ ũratwarithirio na mbere mũthenya wa ira, na ũthũkangia ũyũ ũrahutirie gũcina indo iria irarĩ gũkũ thĩinĩ wa police post ĩno, o ũndũ ũmwe na gũthũkangia nginyagia rĩingĩrĩro kana ngĩti ya kũingĩra thĩinĩ wa police post ĩno. Mũthenya wa ira no tũronire ũthũkangia ũngĩ ũrathire na mbere wa ũici wa matuka kana ũthũkangia wa matuka thĩinĩ wa taũni ya Naivasha. Na kuma haha nĩ tũgũkorwo tũgĩcera thĩinĩ wa icigo ngũrani kũrĩa ũthũkangia ũyũ ũrathire na mbere. Na menyithie mwĩroreri wa Inooro TV atĩ mũthenya wa ira no kũragĩire na andũ maragurarire, na andũ arĩa maragurarire mũthenya wa ira makinyĩtie andũ 20. Na nĩ tũramenyithia atĩ gatagatĩ ka andũ acio 20, ana ao nĩ borithi, ona gũtuĩka nĩ nguraro cia kawaida acio borithi maragurarire. Na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na riboti makĩria nĩguo tũhote gwĩkĩra mũkonde hihi nĩ andũ aigana marakorire makĩgurara kumana na rithathi, na hihi nĩ andũ aigana maragĩtuĩkire a kũrigitwo na maragĩcoka kũrekererio. O ũndũ ũmwe nĩ tũgũkorwo tũkĩrora hathara makĩria iria irathire na mbere, nĩ tondũ nĩ tũronire mũthenya wa ira ona mĩkawa na matuka ma kwendia indo nĩ maratharĩkĩirwo kana nĩ maratuĩkire ma gũthũkangio na indo iraiywo. Wambũi, nyambe ndĩmũcokerie mwaro nĩguo tũhote gũthiũrũrũkanga thĩinĩ wa taũni ya Naivasha na icigĩrĩra cia taũni ya Naivasha nĩguo tũhote gũkorwo tũkĩrora ũthũkangia ũrĩa ũratwarithirio na mbere mũthenya wa ira. Na ũkĩnyamũkĩra kuma gũkũ Naivasha, na gũkũ nĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Kanjũ, kaũntĩ-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Ann Ngigĩ wa Nyamũ.